Thutha wa kuriukio weru kwa uthuthuria wa gikuo kia uria wari gavana wa Nyeri Wahome Gakuru, Rushiro ni woete mwerekera mweru. Igoti nene ria Nyeri rikiruta watho wa guikia ngono kwa maabitha ana borithi aria mari a mbere gwikinyia haria mutino uyu wahanikiire mwena wa Makenji, kaunti ya Murang'a. Hari watho uria urutitwo ni jaji Wendi Kagendo hindi iria jaji na athuthuria mekinyirie haria mutino uyu wahanikiire, Sergeant John Wanami, Martin Simiyu, Corporal Francis Kisavi na Corporal John Kivuva ni marutiirwo watho wa guikio ngono thutha wa kwagarara watho wa igoti wa gwikinyia haria mutino uyu wahanikiire niguo gucokia ciuria cia uria mutino uyu wahanikire. Ningĩ itua rĩrĩ nĩ rĩathĩte mũnene wa borithi mwena wa Makuyu gukorwo akĩoya itua rĩa gũikia ngono aya ana na ihenya ũrĩa kwahoteka. The State Council has indicated that the 4 officers had been served with the summons, and this has been confirmed by the OCPD, who has indicated that they knew that we were coming today. Under the circumstances, I'm going to issue warrants of arrest against the 4 officers as prayed. Ningĩ igoti nĩ rĩtĩkĩrĩte ihoya rĩa wakiri wa famĩlĩ ya Gakuru Mĩrĩ Werũ rĩa gwatha gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga ũndũ ũmwe na mũmbunge wa Mathĩra Rigathĩ Gachagua gwĩkinyia nĩguo mahũngwo mahũri igũrũ rĩgiĩ gĩkuũ gĩa Gakuru. Mr. Rigathi Gachagua, the MP, it's Karatina or Mathĩra, and His Excellency Governor Mutahi Kahiga, the Governor Nyeri County, and the IO, Mr. Nyuguto. We've agreed that the hearing be on the 23rd and 24th. Mbere igoti rĩrĩ wakiri Werũ nĩ ongereire kuga harĩ gĩtũmi kĩnene kĩa Rigathĩ gwĩkinyia mbere igoti kuona gavana Gakuru akoretwo ambĩrĩria ũthuthuria wĩgiĩ mĩhũthĩrĩre ya mbeca cia kaunti no wathani-inĩ wa gavana Ndiritu Gachagua harĩa Rigathĩ arĩ ũmwe wa arĩa mathuthuragio. County government that was riddled with corruption, that the lead doctor was in the process of investigating and getting a resolution, which resolution included getting the ill-lost funds back to the county. Angĩ arĩa mathĩtwo gwĩkinyia mbere igoti rĩrĩ nĩ mwandĩki wa kaunti ĩno Benjamin Gacicio, ũndũ ũmwe na mũnene wa ũtungata wa mũingĩ kaunti ĩno Paul Wambugu. The issue of the person who allocated the vehicle to the driver did come up, and especially the county secretary was mentioned. So that's an area that needs to be clarified. Rushiro yogathikĩrĩrio tarĩki 23 na tarĩki 24 mweri wa kenda mwaka ũyũ kũrĩ arĩa mathĩtwo gwĩkinyia igoti-inĩ rĩrĩ matanyĩtwo kana tarĩria maingĩ megiĩ cira ũyũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.